macoka cukuru. Muthenya ucio ngari citiathiaga, ndagukora thitenji ukihoya ributi, ngigutwara nginya kwanyu cukuru, macũngĩrĩro kĩnjetia namba cia thimũ. Nginya kwanyu cukuru, macũngĩrĩro kĩnjetia namba cia thimũ. Mavesi maku me mũyũkũyũkĩ, ndona kisikele tukakwanĩire muyo. Na nilikuwa nimewawarn. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Sweetie, baby, my lover, I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Jumaine ugicoka cukuru. My fiancé, mothe wa Jumaine ugicoka cukuru. Muthenya ucio ngari citiathiaga, ndagukora thitenji ukihoya ributi, ngigutwara nginya kwanyu cukuru, macũngĩrĩro kĩnjetia namba cia thimũ. Nginya kwanyu cukuru, macũngĩrĩro kĩnjetia namba cia thimũ. Mavesi maku me mũyũkũyũkĩ, ndona kisikele tukakwanĩire muyo. Penzi tamu kuliko asali, ukinikisikisi ninalia switi. Twatigana niwahoreire thimo, kenjera ni thengio ni wa appreciate. No kenjera if I end on my day, ni ukoendete tukonana bidi tamu. If I end on my day, ni ukoendete tukonana bidi tamu. Wahendeti were wako gecenjia, nginya ngeremo ni kururumia mutoka. Ndieciragia nongo-ini kairetu, na nĩ maciumaga igũrũ cirendinagie. Gĩko-ini kairetu, ndatũire njũragia mindita mwĩgokari. Mavesi maku me mũyũkũyũkĩ, ndona kisikele tukakwanĩire muyo. Penzi tamu kuliko asali, ukinikisikisi ninalia switi. Aya, wapi kula softi? Mugomo wa dereva na makanga, wale ugwatino ni watumire twendane. Niĩ kairetu njĩtĩkagia ũrĩa wakwa, thaa 8 cio tuko baby ũkĩhũra kisi. Njĩtĩkagia ũrĩa wakwa, thaa 8 cio tuko ngĩkũhagi kairetu. Mũthĩ wakwa wa gĩkeno kairetu, nĩ rĩrĩa ũkũnjĩra nĩ mwahinga cukuru. Ĩndĩ mũthenya wa kĩaka mami, nĩ rĩrĩa ngũkumagaria ũcoke cukuru. Mũthenya ũcio ndikoragwo na mudi, maina Jimmy no nyuire njiki ya sana. Mavesi maku me mũyũkũyũkĩ, ngona kisikele tukakwanĩire muyo. Penzi tamu kuliko asali, ukinikisikisi ninalia switi. gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Penzi tamu mamie, ekangia cukuru niĩ kairetu ngũhikie. Mapenzi tamu sweetie, I feel lonely when I miss you baby.
sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wanjuma iniogesoka sukuru. Mavesi maku, memoyo kweoke, ngona kisikele tuka kwa niwe moyo. Penzi tamu, kuliko asali, ukinikisikisi ninalia sweetie. Aya gutirika na gucanjamura okuri wathie shua shua ekangia cukuru nie kairetu ngoikia mapenzi tamu tamu sweetie. I feel lonely when I miss you honey. Mapenzi tamu tamu sweetie. I feel lonely when I miss you baby. Avesi maku memoyo kweoke, mbona kisikele tuka kwa niwe moyo. Penzi tamu kuliko asali, ukinikisikisi ninalia sweetie. Macho juu usalimie driver Masha Madri Mix akiwa huko Satellite. Inaoraigwa DP ya ukego yepa papa yepa papa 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 papa. Etago Maina Jimmy Haruru etago I do remember. Of course I do. Ruru akinya wega muda wa thaa 10 ya hwaini riu hitukitie dakika 30. How you doing? Karibu sana. Tushosho twi hamwe. Ariu ginya cihande thaa 1 hwaini guku kwa Inoro. Awe munyite ogani tushosho wega ta wega. Tuigue mwago twi hamwe. Thini wa tabarira ya Shoa Shoa 22989 Inoro KE Jogona Irimo Official Karwimbo ari gatagati ga kuria gutwandikira tuigue wega muno awaini wa muthi ndagitari akiranga itindo ici tuthigiririe guikia kindu gigwitwo kabiro ciuria ciaku ithina ithu tugucokerie ndagitari agucokerie atutigire ati maundu maria maraguthinia maria mahutainie na mwiri kana marathinia mundu uwi kana mwana waku mothe ni twahota kumakomia ukiingira weekend wingire uri mundu mugi hau ri twandikira ha 2299 hajugona Irimo Official na ha mundu gwitwo Karwimbo. In the meantime you're welcome. Ni njitagwo Jugona Irimo njitagwo Karwimbo mukurino ndi wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Halo wanyua kini ni woka ni ndi muku ona ni ndi guku one hu tukiruta rute atiriri one hu hatina thamaki ungi na ni ati ona kiguta ni kirarutirwo watho gikwa atia gitikarie one hu na ni giakirega kuria no guikwe ni ngaragu kigiria riu ri kwanyu ni kuhoro gwitu ni kuhoro one hu gutire na atia maundu makiri kuo na ni mega tiga no ucio mwe wagithie na mbere na guku ndinamenya wega ni ha waki hari muheshimiwa omwe ni akumakite muno kuigua ati hari mundu thia kilomita ta 7 agithi gutaha mai ya kilomita 7 agithi gutaha mai ucio ni mugavana ni your excellency ne heji atiriri riu heji heri ai acha ino heji excellency riu ri agithie kuhingurira akiuga riu andu ni magiuke haha makione mawiko uria devolution ikaga ari ni makuhiririe magegio ni devolution moke megegere one hu na andu magiuka magithiururukiria merwo in 3 2
na gakene gekugia hekirwo gakevigo auga let there be water neko yekewo ati na mona itata abakuria mutumia mwene kuu atiriri aya unaenda kilomita 7 kutafuta maji na kurudi kilomita 3 na kurudi kweli umekuwa ukienda safari lakini hiyo safari naenda kuikamilisha leo hii kuanzia dakika hii hena mundu atuma gemisi ya gavana ciurire thi kani hari undu hindi someone is sleeping on the job tabu hindi ri hata ri mahali undu gavana ri ni kwararia coketie na thutha itanya niki kiu giko gikigamba ni rire kwe gicokia na nitiga muno horo wa mai na ni yugaga atiriri wahutio na karari ongerera na tuli ihiri to ni twahuhaga ukahuha gacoka ugetera ukona hauma tumairi twaumaga ku kuhuha atia ukahuha na thiini ugacoka ukahuhura rimwe ha hakauma mai ukona thutha wa secondary ukaigua hakauma tumai tunini ikagoguei ground level tiemwe gwe kundu kuinamu gwe kungi kwa batu ndwe maino mararumirira makarumirira kuria gwe bara ikirima makarumirira kuria kwe miharuka mayo macio so what happens ni ati especially inyu mugiko mwi rugongo inyu mwena wa rugongo ri ino ni barabara igatagati migunda imwe na worio na womotho mwena wa motho ri ni kianda mwena worio ni rugongo inyu mwi rugongo ri mai mathira pressure na kuria source kihumo ri aya me mwena wa kianda mahingurira ri ciao no cikunyeria kunyeria to ni matai pressure mangirika na kiara na matikumijukire maitho na inyu mwi rugongo ri mwahingurira ri pressure ya kianda ikongongerereka ni tondu tapu no wahingurira ri riu ni riere ratonyia rika replace mai maria mauma baibu-ini mai magathi kukianda nikigambaga uguo yugaga ungigwe igogu na wina saiti mafundi marongete wewe wathuka mtu wewe haribika kichwa ule matina gicanura he mugavana ahingurira murigo auga ndigwiciria ni aumite muciĩ ũcio arĩ okuo ciana no maragĩ consult ũrĩa maĩ magũkĩoneka kana thaici ndikĩiguĩte ũndũ ũngĩ ũtaiguĩte ũrungai-inĩ mũnene one ũmũthĩ is a TBT na maũndũ ndũĩ nĩ macenjetie mũno kwanja ma thukuru for sure maũndũ ma thukuru nĩ macenjetie mũno tondũ nĩ ndĩraroraga mũgeni acerete thukuru no rĩ aramũkĩrwo kana nginya thikũ cia kũhinga thukuru ĩtwo activity tũrakorwo ho ndiũĩ kana nĩ ciana nĩ ciatigire kwĩhaka ũrĩa mwĩhakanagia ithuĩ twĩhakaga ithuĩ twĩhakaga na hĩndĩ andũ mũthĩrĩgũ na hĩndĩ ĩyo mũgeni ũrĩa mũrainĩra nĩ chifu wa mũirũ rĩ atĩ nĩ mwĩhakĩte piũ mũinĩre mũturi wa mũirũ acerete thukuru kwanyu mũturi wa mũirũ rĩ mĩaka-inĩ ya 2012 hau ithuĩ rĩ tũtiangĩrĩ njorua cia mũthĩrĩgũ twarĩ njorua cia mũthĩrĩgũ nĩ mwathiathiaga as a matter of fact ndigwĩciria kũrĩ hĩndĩ tũtathire presidential galas gala nights nĩ ũciũĩ iria ciũkagwo ha State House iria ciana itukanagio mathuku ti maita maingĩ ithiaga State House in most cases cithiaga state lodges kũringana na kũrĩa event ĩyo ĩkĩrĩ so nĩ ũkuma form 1 ndigwĩciria twĩ mwaka tũtathire nationals na tũkahota na tũgathiĩ presidential nĩ mwaheagwo kĩndũ kĩrĩa nĩ president nawe korogwa nĩ ciana cigana class ogo twĩ kwa mũhiano ciambĩrĩirie rĩrĩ class 116B kwa mũhiano citigũgĩturũkia nginya 3 kĩndũ na ũtirĩ kĩndũ maumaga nakĩo no korwo nĩ kwarĩ
no gĩtiage kinyagira arutwo arimũ magakaria which I highly doubt gĩkane kwari ai nĩ kwagĩrĩire twakĩrĩaga mũno nĩ kwagĩrĩire kũrĩa kuma na nda kũu thĩinĩ ndũĩ arutwo imũrĩte rĩ mũrutwo arĩte ndarĩ no ona kũu heirwo 200 no kũrĩa ũngĩ warĩire anyway ndũĩ kũndũ kũngĩ ũngĩtwarire ũguo mũrĩte rĩ mũrĩte nĩ ũguo rĩu ndĩraroraga cukuru tuthiĩte na kũu cukuru ya Boina ũrĩa mara entertain aciari na ũrĩa ithuĩ twa entertainaga aciari ndirona I think okay well tiwega kuita primitive but I think we were ati muyohete gacaico skati haha na kibandi thĩinĩ mũgacoka mũgecora na tũnyamũ twa white utumihu ugacoka ũgacorwo ta mũrogi wa Nigeria ati mũinĩre chifu tumihu tũurĩ nona gĩcanũri kĩa mĩtĩ gĩtũnyamũ tũrũngi ũguo gĩcanũri ũgakĩrinda rangi-inĩ ugacoka ũkaruta ndũkanjĩ nĩkĩo mwacoragwo nakĩo mũndũ arutithagio nikio kĩura tũpata nĩtũthaka ũguo ũgacoka ũgathiũrũrũkĩrio haha ritho na coka ũkahaka ũguo ritho na nyondo nawe ugacoka ũgathiũrũrũkĩrio na coka haha nyondo uguo ugacoka ũgekĩrwo tudoti arabu tũhũa tũrĩa twekĩragwo tene rĩ tiga matukũ ma ngacibũ kwari tũhũa tũngĩ twekĩragwo igoti-inĩ harĩ ihũa rĩa na kaingĩ angarakorwo ithondeketwo kũu thukuru kanyamũ karinde ũguo karangi-inĩ kabuto ka ngũkũ nĩtwatake tũu na kau ũmenye kau gekĩra mũgeni wa gĩtĩo ũmwe kana erĩ aya angĩ makorwo mathondekeirwo rĩrĩ kamanira ka raũti kamanira ka raũti arĩ tũrimboni tũngĩ twagũragwo twakorwo tũrĩ nginya tuohiki-inĩ tũcuragio na rũrigi na kanitha ngaciana gũkũ mũciĩ no gũtũire tũũndũ tũu rũrigi rumĩte harĩa thutha rũgathiĩ nginya harĩa mbere rũcuragio buganiveria mũthenya kũrĩa gĩkarĩnjini rĩ kũrĩ kĩrũhuti mũndũ ekĩragwo nginya gũkũ Nairobi kĩa ngirini ekĩragwo nginya mũtwe ta thũmbĩ ya mĩigua kana mũrũ wa mũndũ kĩhuti kĩrĩho kĩa ngirini kĩhana ta kĩngĩmira mirũka kana hakuhĩkĩire rĩu ageni a gĩtĩwa hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mathondekagĩrwo rĩrĩ kamanira gagatinio gagacoka gekĩrwo tũnyamũ twĩrĩ tũhana ũũ watũmenya tuhana tukĩrĩa tũrigi twĩrĩ ta rũrigi rũu rwa banji rĩu gakarengwo kamwe gagekĩrwo kawete na gũkũ na kangĩ na gũkũ rĩu gagakorwo karĩ ka raundi gacoka gakomanĩrio na mbini kanyamũ karĩa karĩrĩ karĩa karĩ ga campaign ya aid kahana gũthiĩ ũguo na gagacoka rĩu gagĩkĩrwo ha rĩu ũkamenyeka nĩwe mũgeni wa gĩtĩo harĩ na tũirĩtu tũrĩa twakorwo twĩ twa mũkatiko na nĩ twawĩcitagĩrwo a lot of time tũkĩharĩrĩria ũhoro wa mũgeni wa gĩtĩo ũgoka kũina tũirĩtu tũkuĩte macuka tũkoha haha ũguo atĩ haha ũguo gacohero nĩgetha tũhote kũinia bambam atĩ tũirĩtu twa mũkatiko twa mũkatiko o thaa 8 nĩ waiguaga atĩrĩrĩ ukaigua tondũ kaingĩ arĩa mainiragia nyĩmbo icio nĩ arimũ a rũa primary rĩ nĩ mokaga 7 ukaigua kairĩtu kamwe goka karingaringa kĩrathi kĩanyu atĩ yes excuse me teacher tũirĩtu twa mũkatiko nĩ tũretwo nĩ Mrs. Mwangi mwarimũ na Gĩkũyũ ai haraka ni itakĩrĩ ndaria Gĩthũngũ harĩ karwĩmbo mani karĩa tũinaga karĩ ndege nĩ igũrũ ĩkuĩte ndege nĩ ĩkuĩte rĩu mũgekĩra rĩtwa rĩa mũgeni ũrĩa mwecimbiwa ũcio mũgeni wa gĩtĩo tuge rĩngĩ nĩ ta Kariũki ĩkuĩte Kariũki na ndake ĩkuĩte Kariũki ĩkĩra mũgeni wa gĩtĩo rĩrĩ ĩkĩra mũgeni wa gĩtĩo Mũgĩkũnjũ ĩkuĩte Mũgĩkũnjũ na ndake ĩkuĩte Mũgĩkũnjũ na ndake ũyũ ũrerwo atĩ ndege ĩno ĩrĩ igũrũ ĩkuĩte Mũgĩkũnjũ mani mũkamuona na baithikiri
Kaundu kara kamboa ko muthi una ni nyonaga na warimu hau warimu nao matieka wega ri hari karwimbo kare twana twainaga kugira mugeni wa gitio gitini akarehwa kiharo ni getha ire na twana nukugira mugikunjo nukugira mugikunjo akagitherwo kairitu kamwe akagirwo ni kairitu ikikaretwo jambi wala makija kiharo kaigwa tiri ina jambi moinie mugikunjo na jambi moinie riu rwimbo rwathira ri wakoraga ageni matigwo kiharo gatagati ciana nicio ikara ni cia matiga hau Rekiri atiriri Joyce kazi ni wakwa wa Filifo ni ukui Joyce wa keri agika kothi ya warimu ri na ndikaheo kayinyi riu ri sister yakwa ri anomirire ri niwe wari kwaya master wa kwinithia riu ciana cia itu twamuka tiko twaku na riu toire tu nginya tuhi tuentertain ageni hindi ya graduation yao ya kairitu ya Njoki wa Filifo Njoki ri niwe nyina wa kimwana kiria twari nakio hindi ya Naivasha kena korire kirarutira bengi imwe nguthi wira one hu Njoki ri ni graduate na ni oka na kwina mugeni na towe ni ti mugeni umwe ni ageni maigana ona Njoki agiuka tukiambia kuina na riu ri mundu eragwo aumire hau mbere onanie uria ngagatia uria akiuria mainaga kwao karimbo kau no ringere gathiaga kaina gata na ndukaume otanete mugeni okari akadari sawa ngirwa atiriri ati hakiinu atiriri no kugira indo already rihasite noguo gwabangitwo riu ri muthoni no aukianda akiambangirwo agire indo he mugeni ungi akiuga ndekwenda gitu akiuga kwenda kia gitu nie ngimenya ni ngukua aini ino na bandi ino ni ngumekua na ciande ciakwa nie ndetwo ri ni ngwitikira kwiyumiria na nyamukire iheo ngirwa atiriri thie ngagire kiheo mani he nene he mweshimiwa ngithinginaga ngithingimugira umoko ndiraina na wengi no maraina ndamwika uri ndarane kindu mani onake ugai ni kumurehe ndarane kindu sikiina atiriri riu kwa eno nä itura ihä icio na tå tuothe nä twakou makiina atiriri na ndukaume otanetwo na ndä na njigä te å tå moko rä u njarä te rå hä må thuri å cio rä akä gama agä bora akiona ndarä ona kä ngä rwa thutha akä mera ndarane oyo ndaluta kendo oyo ndangiruta kendo oyo aharite kwa Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerere mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamũra, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Ai, agani kwanyitanire muno kaba kwaria ma. Niĩ nĩnogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthire iterĩgĩrĩire na gathimu gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra.
ni riu nguthamira Sun King kuria miturire yagerithitio makiria mena gasi theru ikinyanirie ikiro ya kuruga na marihi mayo no kahora kahora matawa mega macora mena hinya na utheri muingi na no wigwatire thimu cia kiriu hatari na stress. Nini ndaugira stress yuhoro. Karibu Sun King. Ndugetange ringi wigwatire thimu gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndukerira ni undu horo makiria no ucerere duka o yothe ya Sun King iri hakuhi nawe kana utuhurire thimu kugerera 0709 474 474 ona kana uhure *305#. Switch to more today with Sun King. Ugitiri no uthiri mwega wa farafara ukireherwo ni Inoro FM. Gutiri kindu kimakagia mutwarithia wa ngari ta hindi iria oimirira kindu atekuonaga barabara-ini oro rimwe na agekora ni guthie arathie gukigutha aguthukagira breki oro rimwe na ringi no ekore ni agutha kindu kiu kana hihi ona ngari yake ni ora barabara na yagaragara. Reke ngwaririe we mutwarithia wa muithikiri, tigirira muithikiri waku wina reflector niguo mutwarithia wa ngari ahote gukuonera haraihu na makiria muno riria kwagia nduma niguo ahote kwibanga uria egukuhituka na njira iria yagiriire. Oho ni ndaririkana ati to mutwarithia wa muithikiri tu wiikagio gwati-ini uyu, ona aria makoragwo na ikari cia kugucio ni ng'ombe kana ndigiri orona inyui ni mwagirirwo ni gwikira ikari cianyu reflectors niguo mwigitire mugitire nyamu cianyu na mugitire ahuthiri aria ange a barabara. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Nekege gutuma unjire niĩ ndukunyenda na uĩ twendanire uri mwarimu mwaĩndia na niĩ ndĩ mũrutwo nigetha tuonane maũndũ magatĩ ngũgĩrĩire ibuku gwaku nyũmba woka wahe kisi ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Garagia Veronica tere gurenda gwiko ikinongi irikana mwendwa warera gokawa ya Ngai ndeke cukuru wanjĩtaga ndia ukanjĩra ũnyendagira kũra mũbira na nĩ wandirikana niĩ ndioi wendo niwe wanyonirie. Nionire wira na ngikiria kiuga wokaga wira-ini ukoiga uri mwari wa maitu nitwo tuonane kanjira enanie maitu witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ. Nirageria gukoma gukarema na manikeno anahe nikeha ndinakio ndaririkana ndironaga tathiri mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai kanyĩrĩ mwene kamoinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno.
geria ukoma gukare mana mani keno anahe nikihandi nakyo dalili kana ndirona gatathire muhuko na riu ni wandiga utikere undu maendia nie nguhoyo Ngai kanyiri ka mwene kamoithagia hindi yake hana hindi ya ikeno mwendo wakwa thiũhoro weyenda no tukonana mwendo wakwa thiũhoro weyenda no tukonana bana agaithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Kaime. Nĩndageithĩka mũno Kaime na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ori nĩ mũndũ ngũmenya na agaithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Ng'endo nimesalimika sana nacio nĩ mũndũ ngũmenya nake no mũndũ ũkũmenya marauga ngũgeithie mũno me kũrĩa Kambĩ. Nĩndageithĩka mũno na Kambĩ marauga hana atĩa marauga nĩ kũhoro. By the way ndĩronire lori ciothe icokete hau kwambĩra biacara kũu ndĩkĩagĩrĩte mũno kana matiragũra kĩndũ matirarũgama ai naki nao na you see how they transport yokira muno hanyu ni tura expect tuone sales chikiamba batira. It is true kana iyo muri na indo iria ndereba cia malori itarenda ndu ndereba cia lori kuri indo itabatara iria ndetaki ndereba cia malori riu au wambe ukona mbethi ya muguka icio ciekuo njugu ciekuo o hau bara-ini igwa no ciage tugwa turia twakũringaringa ũũ tutakorwo na joint nĩ hagie mũndũ ũmwe kũmenderia icio ndio kana wale nĩ wendagia he mũthuri ũngĩ etagwo wale nĩ ambĩrĩirie kũmenderia icio nĩ magũraga rutirie gũtwenderia twĩ twana tũnyinyi icio nacio icio nĩ endie amwendagĩria kwanja mũthenya wa mathako nĩ amwendagĩria mũno nĩkĩĩ mathako matwarana na igwa gũkoranĩrĩra imera idathi kadathi ga ciringi ni mwakoroga no tudathi tu twa ciringi we kadathi itwe tugumu twa ciringi kadathi gatakinyetie okay tiguo kaumaga riria ringi karugwo papa sire no rwa kiria ndu wa muthenya ucio wa mathako kadathi na igwa na maembe icio nicio kaingi ciakoragwo mathako gwitũ maembe ri ni magumo na migumo itureria mumitaga ate kwanyu mugumo uria pears rĩtagwo kĩgau rĩu rĩtagwo igau pears na hau hakuhĩ thukuru rĩu imũndũ iria ciarĩ mĩkorari mathako makiroka rũciũ ciaumĩra thukuru ũmũthĩ ciathiaga kũiya mĩgumo rĩu pears icio cigoka kwendia rĩu makĩendia marĩo ma investor makenderia kũ mathako-inĩ no mahĩtio ũguo matahwo ona gũtahwo hanini ũyũ nĩ kaũndũ tuge nĩ mahenya na ciara nĩ raugĩrĩria harĩ mũndũ wa thukuru ĩrĩa moĩ na nĩ aroneka rĩu biũ nĩ athire ũrendia no mũthomi no mũrutwo kũu agathiĩ gũcũthia ona agakunia gake hũmbĩra arĩ cari ya gwitũ okay niĩ ndiũ nĩ wamĩrĩte nĩwe teng'ere tugĩka interhouses ndiarĩ kuo ũguo andũ magĩthurwo rĩ ĩyo ndiathurirwo no 10,000 igĩthi gũteng'erwo rĩu nĩ cukuru iria tũrigainie Gathũmbĩ Birithia Kagonye Kĩhome tukĩmĩona hau igĩthinĩkĩra kabũrana igĩthinĩkĩra kabũrana ndiũ nĩ wamĩrire nĩ ĩrandĩkirwo o ũguo by the verse tondũ yakĩrĩ nene rĩu twamĩonire ĩgĩthinĩkĩra kabũrana hau tũkĩmenya ĩrĩa tũtikũmĩra arabu yahũrwo nĩ yaringĩkaga kũrĩa hutagĩrĩrio acio methemagwo ta kĩng'ũki nĩ arimũ mũndũ ũringĩkaga rĩ nĩaikagio hanini akegũithia na kakti taringĩke na baba wao nake arĩ omnoma kaũndũ nĩ kũrĩ hĩndĩ erĩgĩte kwenda kũraga Kamau mũgoiri kwĩ hĩndĩ mũgoiri nĩaringĩkaga no twangĩaka twĩ twagwĩtua ti tũmĩringĩko twama rĩu eringĩkithirie agĩthi kũguũrio gakuo ũũ ona kũringũkũka
Ejarwite ikahotwo riu cigitunya na mubira ri kagucani riu ria muico kirigwo na gikogora ha na gitunyo mubira riu ucio ni muthenya ungitio wa mathako ikiringika ithiagitwo aguka kiuga ni akuraga kihikiriko kiu makurwaga na kio riu gutie mundu wetikagira nginya guthaka na kandeo kana ki this faithful day yathire riu tukiona igithinikira kavulana kiuga we cio ndaragirio tani arekwa thie 10,000 nuona rita ria mbere rapu ya mbere bani yaguthukire tari 100 meters vwa agona ndiamenya ni ihenya ririku igithie nuona ngima ikinya kiharo nuthu ni yamhona migongo emathirukite emabarapi ni ramona migongo riu riria yonirio rie matigite riu na ithie tugikwimigwiriria mai gatiri twamitaga tiri gatiri mani yona tuire twigoka yoete guoko mani ikungirira speed na ina fulana ege ukarapu ya gatatu ri riu nginya ni rahuria riu irathie ta ngari riu ege uka ukinya haria turiri igetua ni ekirangia riu igithie raundi ta ithano tunde okatiri igite maitho ani athie yakinya aria yukuru witu etari ri ikiringikiro kona-ini yetereire ati tengererwo ria ngibaratengerirwo ria ngibaratengererwo yakururirio ni mwarimu wa thukuru ingi ikiigwo nja wa turaki twamionire kindu ta thaa ithano egiukira ati ti mundu wacindanirire nayo nginya ngurukoci nginya ki twamionire hwaini ha migate kiheanwo iwatirire mwarimu ithi ndukiu haria watinda ukomete ugitugwo ni gukoma tugwo ni gukoma gatiri ithi ndukiu haria watinda ukomete thiukario hau tigwe matemo ndo mukire matemo ari batha 11 tucokereria githaa gia keri tuthie na mbere na gucocoa tugukorwo twina ndagitari Kinuthia wa Njenga hindi yo ne gucokeria ciuria ciaku ciothe iria ihutania na ũgima wa mwĩrĩ nĩtũkwĩrutanĩria mũno tucokie ciuria nyingĩ o tore kwahoteka kana tiguo hau nĩ ma niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kugerera tabarĩra-inĩ citu Inooro hwaĩ-inĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Kĩama kĩa arutani a mathukuru ma secondary Kuppet kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ gĩthingatĩte thirikari ihe mathukuru ma junior secondary wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra gĩkiuga ti kĩhoto mathukuru macio kũrũgamĩrĩrwo nĩ arutani anene a mathukuru ma mũthingi. Matongoretie nĩ mwandĩki wao Robert Miano maugĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio nene gatagatĩ ka arutani a junior secondary na arũgamĩrĩri a mathukuru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia gĩthomo kĩa arutwo na njĩra nene. Gĩthui Wairimũ nĩ aratarĩria. Arutani aya a JSS maugite ti kihoto kuona ati kothi yao mekite ta arutani a secondary wira naguo marutaga o tao indi gwakinya ni urugamiriri makarugamirirwo ni arutani a thukuru cia muthingi. Ile masomo hao walimu wamesoma, matayarisho yao ilikuwa ya kwamba watakuwa walimu kwa high school, lakini wakati walifika pale waliweza kutangamana na walimu wa primary school na imewapatia changamoto ya kwamba
viongozi ama administrators wao ni head teacher wa primary school. Muhingo ũngĩ ũrerĩkana gũkorwo atĩ arũgamĩrĩri a mathukuru ma primary kaingĩ nĩ matiganagĩria ma JSS harĩ ũgai wa kĩgĩna na maũndũ mangĩ ma bata. Akorwo nĩ gũthiĩ mathako kũrĩa secondary nĩ maheagwo nginya mbeca cia gũthiĩ mathako. Ũgĩtũmwo kũndũ nĩ ũraheo mbeca, angĩkorwo wĩna ciana handũ nĩ ũraheo mbeca icio. No arimũ aitũ arĩa me kũrĩa JS njiguaga magĩthiĩ mathako mũndũ araheo nginya ciringi 100 akerwo thiĩ ũrĩa 100 rĩu no transport yaku. Ũgakora gũtirĩ na indo cia laboratory, hĩndĩ ĩngĩ ũgakora ũroria kĩndũ ũkorio kĩu nĩkĩ tondũ matikoretwo familia na indo iria cirabataranĩka, kana rĩngĩ ũkaigua akwĩra improvise ũkarigwo atĩrĩrĩ ũngĩ improvise atĩa Bunsen burner. Arutani aya maugĩte rĩrĩa kwĩna ngũrani ici nĩ arutwo a JSS makoragwo makĩũrĩrwo nĩ gĩthomo. Mwalimu wa primary school ama administrator ni P1 teacher. Ukikuja kwa mwalimu wa senior school qualification ni degree. Ikakuwa kuna mgongano pale ya kwamba huyu mwalimu wa JS ako na qualification iko juu kuliko mwalimu ambaye ni administrator pale primary school. Rĩu morĩtie thirikari ĩreke mathukuru ma JSS merũgamĩrĩre. O ũrĩa day school ciambĩrĩirie na mathĩna na finally cikĩrũgamĩrĩra, ona rĩu thirikari rĩu ĩhote ku make sure macukuru maitũ ma JS nĩ merũgamĩrĩra, akorwo nĩ capitation nĩ ĩrũgamĩrĩire nigetha maũndũ ma gĩthomo hau level ya JS makorwo mathiĩte wega. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Atumia a rũrĩrĩ rwa Kabi mwena wa Ole Tukat gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo na arĩa mendagia makara rĩu nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma gũthondeka indo cia cioma makĩhũthĩra macini cia kĩrĩu. Mathomo macio marabangĩtwo nĩ rũhonge rwa farming system arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhotithia atumia acio kwĩmathagĩra ũboco wao wa oro mũthenya, kuona biacara ya wendia wa makara nĩ yarũgamirio nĩ thirikari mwena ũcio. Mwandĩkĩtwo wa Nyoike wa Mbũgua harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ mũigi kĩgĩna wao wa gĩkundi kĩa Mirico imwe Haki Mwanĩk nĩ maugĩte mathomo maya nĩ mega kuona nĩ mathomithirio ũrĩa rĩu marĩthondekaga ciũma na hamwe na nguo cia kĩmathai na njĩra ya kũhũthĩra macini cia kĩrĩu, ĩndĩ makoiga wendia wa ciũma mwena ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ ta ũrĩa matarĩirie. Mwalimu ametukuja kutufundisha, tumejua mengi, tumejua kushona na hatujui kutumia hiyo neno ya usi, leo tumejua sana na tumefurahi. Tunauza kama hizi nimevaa, tunauzia mtu ataka kung'ara kama pale makili utaweza. Ngaje tuko na changamoto, hatuna soko mzuri. Soko ni mbaya, tunauza moja hata utaweza ukiwa umekaa nazo una mali ya kuuzia. Atumia aya nĩ amwe arĩa matũraga mendagia makara marĩa macinagĩrwo mũtitũ-inĩ wa Mau, hĩndĩ thirikari kũhĩtũkĩra George Natembea ũrĩa warĩ county commissioner wa Narok hĩndĩ ĩyo akĩrũgamia wendia wa makara. Tulikuwa tunafanyia punda kubeba makara, lakini wakati ilipigwa marufuku na George Natembea mwamondo tulirudi kuja kuchona mashanga. Ingawaji kuna changamoto makai kuwa mbaya, ingawaji sasa itaribu environment, iko na soko maana lazima kila mtu akisha moto. Sasa mashanga unakuta kama kuna soko utakuwa na manufaa, lakini kama una soko unachuna tu mtu mmoja watoto atakanja ama ushinde kusoma. Samuel Ochege kuma farming system wakiuga marathomithia ikundi igĩrĩ nĩguo mahote kũruta wĩra wao wa ciũma na njĩra ĩno nĩ kũmateithia gũcenjia mĩtũrĩre yao. Tunawafunza jinsi ya kushona shanga. Tangu jadi tunajua wa mama wa Masai wanajua kushona shanga sana na ni mojawapo ya income generating activities zao. Na katika kikundi hii ambayo tuko nayo siku ya leo tuko na vikundi viwili ambavyo tumekuja na mwalimu aweze kuwafunza jinsi ya kushona shanga ambazo ni modern, ambazo zina fetch a lot of money kwa soko. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbũgua. Macio no matemo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona cia handathi na ciara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston.
ona ngongo na ngongo Njoki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Ndoa Katara Tutago kefanya kuma Boston Massachusetts no turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita Kansas ndikagiriria tafarira ya showa yumagaridi juguna na karibu maigira kada thima ona itatumamenya maundu maingi thank you Utakuta ndo tukenagirira muno Inoro na ndegwa Friday ndiri guku na ni thogorwo hona no ndi ofendi nyumenje thio ku ngari tu muikari wa Nyeri woragia niri Inoro FM ni turakurehera tafarira ya utauku matura-ini Nyeri edition maundu maguku kaunti-ini ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro ri koma negetha kandi wetu tukaya kuda thibitari ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina tauni ino itu ya Karatina ni ndiganirie muno uko ohoro wa matawa tama matumurikagira utuku mahorire akao ni ta ndire-ini njichitu thiini wa Karatina ni ciahinganire muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tafarira itiganite miradi yothe ni yakomire ungithie na guko mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku maundu maria ni ndingenda mariririo ni station ya Inoro ni horo wigie urimi wa macani kahua na makadamia na avocado thiini wa Ukotetu na muno horo wa barabara ino andu atetu maturaga metagia ya kuma ihithe guthie Ndonyo Njeru na uria ingikorwo ina economic and social benefits hari aikari atetu ukonyitane na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu ni kwambiriria thinacera cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku Inoro FM ni mani ceceni yakuhi nawe Health Thursday tugishua round 2 kuma ruciaro rwa Marua wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni ya no one time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's a Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master them to remember that's 100 beating with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Shua. Kwendeka, gutĩĩka na gucanjamũra. O kuria wathie Shua ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Moruna haleluya neguo gwekagwo bala sifiwe Jesu na mureithi wa polisi yake eka mundu kaugire ati akarĩithia gwake ona ngiugire atiri airu ati Jesu ni mureithi arĩa akiuria itonge gĩuka kiuga no tũrĩa kamwe guthukia githomo gitu riu athio moi baba ni ndoya maguru ndoimo haha ndathie nginya Meru twathio hiki na tuna mutumia wakwa ha ngari-inĩ niguo
Joithi haha ngari twathio Meru hiki reke ngwire twathie na twakinya gutonyokanire kuria hiki urariri andu maranjia kuingira maroka niguo ithuĩ twecirĩtie kũrĩ ũhiki rĩ turanĩrwo tũrerwo atĩ mũndũ acoke kũrĩa kumĩte gũtirĩ ũhiki atĩrĩrĩ wa ndaro nĩ kũngegia ũrangegia kana nĩ kũngenia kana nĩ kũnyanya nona ona raigua mathiko nĩ matĩraga ona mũhiki nĩ matĩraga aca na tondũ itonga rĩu ciĩciragia atĩ wĩna mbia maũndũ mothe me sawa rĩ matitindaga makĩhoera ũndũ ũcio ũcio nĩ ũratĩrire biũ ũratĩrire biũ ndũnekwo na kĩũria nĩ kĩmwe reception ndĩrarĩ haraihu rĩ nĩ mũrarĩire atĩrĩrĩ irio tondũ ikiuma hĩu rĩ rĩai tũrĩa itũinũke na mũndũ kabaca gake arakũnja aracokia wa rige wa kĩarie na mũthu tũrarigainie rĩ araugire ngiri yake nĩ yagwĩra ndĩume yake heo rĩ yathi ũndũ-inĩ ũngĩ